kuma mĩrimũ ĩtiganĩte. Ciana iria itakinyĩtie mĩaka 5, mũrimũ wa kũharwo na gũtahĩka nĩguo namba 2 kana namba 1 ĩthiaga ĩgĩcindanaga na mũrimũ wa pneumonia. Mũndũ ũcio no oke agwĩte ena shock, mũtiramenya nĩkĩ, nĩarate he handũ thakame ĩrora no mũtiramenya kũrĩa ĩrorĩra. Rĩrĩa mũkahũra mbica nĩguo mũkona mũkiha ũcio nĩguo wĩimbĩte kana mĩkiha ĩyo. Kũgitĩra mĩtino. Kĩhoni gĩkĩ-rĩ ũgakĩrorereria harĩa kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũrĩ. Mĩrĩre mĩega. Ũngĩkorwo ũrĩ na infection nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyua garlic mũno, ũkanyua ginger. Celery nĩ eheragia cumbĩ ũrĩa ũtagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Mũndũ wĩna cancer no anyuage wheatgrass, na wheatgrass nĩ ngano. Kũria kĩũria gĩaku. My daughter kwĩ mathaa megũkinya akambĩrĩria gwathimũra mũno agĩũkĩra o nyende wa advice ũrĩa ingĩgĩka. Na maũndũ mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nyitanĩra na Wambũi wa Mũturi tabarĩra-inĩ ya ndagĩtarĩ o mwambĩrĩrio nginya gatano thinacara cia hwaĩ-inĩ.